Ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa ni gukorwo na nie umuthi muthenya wa gitati na muririkane ndamwirire gitati giki ni tuhuranaga faini mundu angicererwo tondu hatire hindi mangituika atumia ni mari gitinda riko kana wohire mburi na nduri uracitikia guciohora uka wikare thi riu ni thaa cia gitati nigetha twaranirie tumenye atiriri ni atia tukwikira hinya na tuyambararie muturire-ini witu na umuthi tugo tukirorera thayu ni mukiwe mahinda maya ni mariku kugo ni wega tumenya atiriri ithuĩ ta atumia ri tukwota kuiga thayu na njira hana atia ucia thio ta wigirire cai waku hau uikare wi muraru na ndukanine tondu mumu wagiuka ri ndio ukimahe ki tugicokereria mwihirito wakwa ndina gaturwa na gaikarirwo ni muthuri umuthi mutikanjuria niki muthuri areka mwihirito ena ndeto arenda gutwira na no mwaka twirire ha mwihirito to niho twaranagiria atumia tugicokereria turacokereria na gaturwa-ini. Mugeni wakwa ni akinya mutungatiri Stephen Doria ni kwega muno ni ngatho nyingi ni gutucerera guku gwitu gwa Kameme ni ngatho ni undu wa kuheo mweke ona wa gucera ni wega ithia mwiroreri witu kuma kamera ino hihi ukimwire kuria umire wa gitiga andu mahana atia muthikiriria mwende ni ndakugeithia we uratwirorera uri mucii na nyumire kuri othaya gwikwega kuri na heho gukira matura maya no ni tuikarite twirigireire mwathani na bururi wina thayo ni ngatho riu mutungatiri Doria ri undu uria uratumire ngwite guku nigetha waririe atumia wita mutungatiri urugamirire kanitha ni gutwira atiriri ithuĩ ta atumia ri ni atia tugwika nigetha tuige thayo micii-ini matura-ini ona bururi wi wothe muno muno mahinda-ini maya turathima githurano na campaign-ini ni ngatho ni undu wa kuheo mweke ucio wa mbere ni wega ithuothe twitikaniria ati mutumia niwe ukuaga niwe utumaga uhoro wa unduire uthie na mbere mutumia niwe wambagiriria kurera mwana ari munini akamwiraga mwana mundu ndariraga mundu ndekaga ona koguo mutumia niwe ukoragwo na ciana ciake ihinda iraya na niwe ukuaga unduire mwana ucio agithie na mbere na gukura niwe umwiraga maundu maria agirirwo ni gwika na maria atagirirwo ni gwika niwe umwiraga ithuĩ tutithiaga kwang'ania ni tuthiaga kwang'ania makira no horo ucio hau niho mutumia agiaga na ndugu na ciana ciake na ciana icio nicio igacoka ituike andu a rucio koguo kaingi na kaingi mundu etwo ni nyina nginya umuthi ona mundu etwo ni mutumia wake ni kaingi na kaingi muno ambaga gutiga uria areka ambe athikiririe koguo mutumia ena bata muno hari uhoro wa gukorwo ati niwe ugutwarithia kana ukugaragaria kindu gia gutuma ati unduire wa mbere ni watura ni undu wa gitumi kiu mutumia nowe uri no hoti wa kuhota kwira ciana ciake na andu aria maikaranagia nao rekei tuige thayo tondu wa mbere riria kungigia ngui mundu uria wa mbere riu ningi uhinyiririkaga no mutumia agiciria uhoro wa ciana ciake riu mwana wako ariha na riu mwangimuhurira thimu age kuoya niwe uthinikaga muno mwana angirwara mundu uria uthia ungikorwo na thina muno no mutumia muthuri arwara mundu uria ugiaga na thina na agakua murigo no mutumia reke tutige kuga mahana twana no tuge ati hihi ni ati mutumia niwe uri na uigiririki uria munene wa kumenyerera itura ritikage ngui mucii gutikage ngui na kundu kuu kweri kungiaga ngui ona bururi no wage ngui na riu tugwikate tondu mutumia mahinda maingi rigi ni turakaraga tukahiukirwo na ihenya rigi ona tukaiga ciugo citari njega kana ona tugathi kwira angi nigetha tugituke ta twaingaingiha undu-ini uyu uraturakaria undu uria wa bata muno ni gwitikira o mundu kwigiririria na tondu wa mbere ni ndi mutungatiri ingiringiriria andu mamenye ati itunda rimwe ria roho ni uhoro wa kwigiririria maundu maria moru mundu akamenya ati angikorwo thiagira haha gukagia ngui wega ni kwirigiriria undu mwe hihi ingitumira example imwe ingitumira ni ati njiraga atumia aria twinao kuria ndungataga ni ati ungiaraniria na muthuri he mutumia ukararagia undu na gutikugia ngui no hari ungi ugukararia undu na kugie ngui reke tutumire ya muthuri urenda gwaka kioro oke oige mucii na nitu nyina wa Njeri nitu gwaka kioro haria akonaniriria haria hegiakwo mutumia umwe akoiga we ithe wa Njeri ngwiraga ndwiciragia wega ndurona na kuu nikuo ruhuho rumaga riu turigiaga na ruhuho kaingi na kaingi muthuri ucio akoigua ni ahuthio koguo arehe mbara
no kioro no gigwakwo no he mutumia ungi ndakwaria oiga na ni meciria mega ni kwerire turabatara kioro muci uyu arare atari araria horo ucio na rucio andu akwenja kioro moke no amere tambai mutige aho ari ithe wanjerire uri kioro haria kenjwo ni ndireciria tathiurore kana ruhuho ni naho rumagai tondu ni taguo ndireciria wone kana ni tuguthinika andu aciere ni makararia undu ucio no makararia na njira itiganite koguo mutumia uria mugi agukararia na njira ya gutuma ati gutikugia ngui gutikugia bara na gutire mundu ukurakara no mwakararia na njira agutiga ari murakarie we mwene na uria kwiragwo nake no murakaru koguo kugie ngui koguo ni wega mutumia amenyerere oria akuga hathie gatagati ga atumia aria angi no wega kumenya ati muiguire witu niguo rehaga bara koguo we utanaruta undu ucio we uri ati andu aria makuigua ri makuigua ndoiga atia uguo ndoiga ri no ngorwo ndire na bara ndi nayo no he mundu ukuigua ta ndoiga uru koguo no wega guthikiriria we mwene withikiririe uguo roiga uigue kana no wende kwirwo uguo nigetha tutikae kurehe ngui na tutikae kurehe bara thiini wa kwaraniria gwitu nao haha bururi nake mutumia kanya gake ni kariku bururi-ini uyu turi ni ati riu turi na andu mari na uteti na wahota gukorwo we urenda candidate A na we urenda candidate ucio ungi na ithuothe no tukorwo tugikararania na tukiaga kuiguithania ni candidate uri kurenda no wega kwiruta mundu akiaririria candidate wake amenyo na candidate ucio ngititho yake na tukiaria nawe nigetha ngwire ugathura murata wakwa riu ndukae kurehe bara na nie ndikae gukurehera bara nguhe mweke wa guguthikiriria nawe uhe mweke wa guthikiriria nigetha twaranirie na ni wega mutumia wothe etikire ati to nginya one na muonere omwe otherwise tungiona na muonere omwe na tungikihikitio ni athuri oro amwe na riu tuhikitio ni athuri tofauti koguo ni wega twetikire ati mundu ucio no one na muonere utari wakwa na ukorwo ri muonere mwega na nie njitikire muonere wake na tutikae kurwa na tutikae kurumana tondu andu acio o ene ateti magomana ni kugeithania mageithanagia ona makanyuanira cai no ithuĩ na kuria mucii ni kurumana kuhitania ni undu wa andu maikarite mena thayu na matari na ngui koguo nigetha mutumia ahakikishe kwina thayu ni ere ciana ciake na mwathie bara mutikae guikia mahiga na mundu ndakarume uri ungi tondu ciana ni ciguaga manyina na wona handu hena ngui we wiyeherere ere muthuri na riu ithe wa Kamau ona ugigithiaga uteti ukimenyerere andu aya no tugutigwo nao uteti wathira uteti uri hakuhi guthira wa campaign koguo kamwira nyina ithe wa Ng'ania ndaguthaitha wimenyerere tondu uteti wathira tugutigwo ona andu ariko aya ithu tugutigwo guku turikaraga guku aria mendagia cai turiendagia cai handu hamwe aria makoragwo makiendia kahua turithiaga githii kimwe nduka citu no imwe kanitha witu no umwe thoko itu no imwe koguo tutikae kurwa koguo ithu turi atumia twarehe indo citu thoko nicio iturehire thoko tumenye ona uteti wathira tondu turakararania turi miariro-ini tugutigwo miariro-ini oro yo niguo nao haha riu mutumia na thayu na kanitha ciothe cianyitana ciothe ithaturi ni ate twagio ni gwika kahinda-ini gaka atumia ni ate magiro ni gukorwo magika kahinda-ini gaka wa mbere atumia o hamwe na arume ni akristiano na undu umwe wa ukristiano ni ati ithuĩ ta kristiano undu umwe mwega wa kumenya ta kristiano ni ati turi na uigiririki iguru ria mundu wothe gwata thu itu he rugano rumwe rwa hinya muno thiini wa kirikaniro rwetagwo rwa Musamaria uria mwega mundu uria wahuritwo ari Muyahudi mundu uria wamuhitukire wari muthinjiri Ngai ari Muyahudi mundu uria wari Mulawi wamuhitukire ari Muyahudi no ateithirio thiini wa ngui wari nayo na thiini wa mbara iyo agite nayo ni Musamaria uria o mathuire ateithirio ni mundu we mwene hihi atangi ateithitie koguo kanitha ina uigiririki wa kuhunjia na kwira andu ati tutire thu ithui mundu uria muiru gwitagwo Mugikuyu Mujaruo o kabira ria ngekorwo imite tumbitwo na muhianire wa Ngai umwe tutikae gwikira rugiri tuhunjagia Jesu Kristo umwe ithuothe tucokaga mutharaba-ini umwe twaragia uhoro wa uhonokio umwe koguo tutikae kugayukanio
ni uteti ati tondu riu ateti ni moka na nie ndi wa muteti A na wewe wa muteti B turiganirwo ni ukristiano witu na turiganirwo ati ithuĩ turi andu amwe koguo no tugie na doctrinal differences uhoro wa gutaura kirikaniro ri no twage gutaura undu umwe we no utaure ati atumia matiagĩrĩirwo ni guka kanitha matakunikite njuĩrĩ nikio kuri andu mathiaga mehumbirite njuĩrĩ na magekira nguo ndaihu ni kuri angi metĩkĩtie atungatĩri matiagĩrĩirwo ni gwĩkona no ithuothe ri undu umwe tuiguithanagiria ithuothe ni ati muhonokia witu ni umwe na niwe Jesu Kristo ithuothe tucokaga mutharaba-ini oro umwe ni undu wa gitumi kiu ri riu ithuothe ni undu turi a Kristiano aria ithe witu atumia uria mukathoreki uria mu PCA ithuothe turute wira wa kuhunjia thayo oro umwe nigetha bururi witu ugie na thayo o kuria mundu oimite ugie na thayo koguo ta Kristiano na ta kanitha twina uigĩrĩrĩki wa kureke andu matikae kugia na kiria ingĩta na gĩthũngũ reckless tribalism ya gukorwo ati tutiramaka koguo ni ndiganagirwo ati ndi mu Kristiano ngiaria uhoro wa mundu uria utoimite ruriri rwakwa ngamenya ndi mu Kristiano na mundu ucio ndiraria uhoro wake nake wako ni njitikitie Ngai onake ombetwo na muhianire wa Ngai no ruthiomi tutaragia no rutiganu na riu o turi hau ha gukorwo ni tukwenda yangi ona ikorwo tie ruthiomi rwitu ri koguo ona twiga thayo no maka tubatarani gukorwo na wendo no nginyagia twendane thayo ndungioneka hatari na wendani na wendani ni ukiragiriria characteristic imwe ya wendo kana gituge kimwe kia wendo ni kuhota gukiririria mundu ona uria tutaraiguana nake ni kuhota kwenda mundu uranjika uru challenge imwe nene muno ya Jesu Kristo ni uria hotire kuga mohere matio uria magwika no biu matiamenyaga mundu wa itimu atheche biu atakomenya mundu adute nguo atakomenya ahura iboko ire njaga atakomenya no Jesu ni ahotire kwenda andu acio ona mamwikite uru ona mamuherithitie hatari gitumi na andu acio ni aria ekite wega ni aria monete akiriukania ni aria marite migate riria aheanite migate ni aria mainite tuhosana oro wacio no macokire makigaruruka koguo no nginyagia tugie na wendo na riu mutumia atumia rimwe ni tumenanaga na ihenya muno tondu ni tumenanagira nguku ni huririe gwakwa kana ona yarekia gwaku na itumbiria ugatuika nguku yakwa ni urarire matumbi ni rarekirie gwaku ni tuhetanagiria maundu macio ni tuhetanagiria ni uheire muthuri wakwa mai handu etia mai na nyuma ho handu horeke ndimuhe ni tuhetanagiria ni urariirie mwana wakwa uru ni tuhetanagiria maundu macio no ithuĩ rĩrĩa twakũraga ungiahurirwo ni nyina wa Karanja ndungithie kuga kwanyu ni uhurirwo tondu ni barenge no ri matuko maya mwana angiuga ni ahurirwo mutumia imaga muciaro rete kwaria uthi gutwara haro kuria wahurira mwana wakwa ki muciara waku uhurage koguo ngui ikambiriria na igathie na mbere na ciana cio nyene na ciikaga kumuhe gitio na riu mutungatiri tukirora ibuku ria Ngai ri ni kuri atumia mari na igweta muno ta Esther, Deborah, Ruthu, Naomi ni atumia ona Hana ni atumia mari ahoi muno na atumia ona matetigagira na kuruta mawira ta Esther kuhinda-ini maya ni ona hihi mwita kanitha muno atakwina atumia o taya mari kuhinda-ini riu marikuo atumia acio marikuo mahota gukorwo matari matakuoneka muno ta uguo Esther monekaga no atumia marikuo ahoi Ngai maracokaniriria andu na riu tuikaire haha ni njui kwina atumia na nio aingi gukira arume mahoya maria maingi magomanitwo marahoyo mena atumia aingi koguo ni atumia marahoya gukira arume na atumia nio matekete responsibility nene ya kuhoera bururi gukira arume tondu toguo ngugite hau kiambiriria-ini ni ati nio mathinikaga muno kungigia bara nio mathinikaga muno kungigia ngui atumia nio mahotaga kuruta tuwira turia tunini tunyararagwo ni arume makahota kufeed families ciao na tuwira tu tutingirutika gutari thayo koguo atumia mekuo tuli na atumia acio ndahota kwa kuremwo ni kumagweta no marikuo atumia njitikitie na njui ni mahoyaga Ngai na marikuo na ni marahoya ona riu na hii out of example yo wahuthira ya atumia cia kirikaniro he mutumia umwe very challenging na mutumia ucio ni Ruthu erwo ni Naomi acoke kwao
erirwo mari na ofra makirwo inywe cokai tondu niu athuri anyu ni marakuire mwahota kuona andu ange bange muhikia no ruthu ni aregire gucoka akimake such a big resolution ati nie kuri ogathikwo nikuo ngeka atia ngathikwo na nderirwo hindi weragwo guo nderirwo ni ukona muthuri ungi no ni arumirire na akigena gukiririria kunene agikona maundu mari acokire kuona oguo no taguo kuri atumia ingi akiririria muno na riu na aria matari akiririria nao no kumeta tumere ati toguo ruthu ari sovire agitua itua ria hinya muno ati ni nguthie no nduria wari raithi gucoka ni gucoka wetha muthuri ungi na kuona muturire uthie na mbere aikona mahinda ni mandi na wiritwo uguo no kumo na ni gukena riu ni ndona wega no na riu marikuo ti ingi no marikuo mari that resolve matuite itua ria hinya muno na no taguo ona riu onaguo horo-ini wa thayo kwina atumia matuite itua ati kanua gakwa gatigacambia mundu hindi no yote ti kanua gakwa tiko gagatuika kiambiriria kia ngui gatagati-ini ga itura ritu tugitetera muteti muna kariuga ko maundu maria mega tondu ungietha maundu mega thiini wa mundu nimo maingi gukira maria moru na riu mutumia uyu tucoke turore kihumo kia ona tukirora ibuku-ini ria Ngai ri Ngai ni akiugite muthuri ende mutumia wake ta uria Ngai endete kanitha nake mutumia enyihirie muthuri wake kwinyihia guku no gubatarania nginya bururi-ini riria turathi kuiga thayo tondu nima atumia ingi ni makoragwo maremetwo nginya kwinyihiria athuri ao kwinyihia ku ni gubatarania kwinyihia ku ni gukubatarania na riu to kwinyihiria muthuri ni kwinyihaniria gwata ithui ene mutumia akinyihiria mutumia uri ungi rimwe ndu mwe wanerwo ni ati mutumia ni wethu ya mutumia uri ungi tondu hihi ni anyararaga ni uranjira uguo tondu niki wina kio itari niguo njiguaga makirana riu koguo ni undu wa gitumi kiu ri makaga gutiana no atumia manginyihaniria o ene na metikire gutongorio na manetikira andu aria marutite mawira mahinya muno ni atumia tondu ni mahotaga kwinyihia gukira arume reke heane example ungithie kanitha-ini kundu kuingi andu aria mahotete gwaka uthiurore projects iria ciiko cia kanitha iria nyingi ciikitwo ni atumia tondu atumia mekaga uguo marikanira ni makaruta 500 makanegena ni maretio mbeca nyingi no makaruta no arume marikanira ni makaruta 500 matiragaga maguthikagiriria ta maraigua moima hau na matiaranagiria o no mucemanio ucio ungi matigoka koguo bia ikaga koguo wira ucio ndukurutika koguo atumia ni mahotaga kwinyihia na ona riu atumia ni metikagira na ihenya muimirira mondo gukira arume koguo no gutukubatara ta atumia menyihie na magia na gwitikira na ihenya ati uguo koimira no guo kwahana niguo kuhana na riu tariu hau oiga moimira ni metikagiro atumia ni metikagira na ihenya ri hihi tukirora tariu mwaka-ini wa 2007 uria gwagithire ri muno atumia ingi ni maririre nundu wa haro iria ciakiumirire hihi tukirora ihinda-ini riu ri na riri ri urona he ukorwo he no tiganu ri kuriwa mutumia wa kahinda gaka na mutumia wa kahinda kari wa mbere mutumia wa kahinda gaka ni agite na umenyo muingaingi na riu ndireciria atumia ingi ni magutua matua matari makwirwo kahinda karariho ni nie ndirathiaga ngoiga hihi gwakwa ndire ta example muthuri niwe urathiaga koiga gwake turathurangania no ndireciria mahinda maya mutumia wa matuko maya ni mugi ni agite no ta uku muingaingi koguo ni arahota gwitwira matua ni arahota kumenya ati tugathurangania na we ni arahota kurora akona ati kungigia mbara ri ithe wa ng'ania no ahote kura na ihenya gutukira kana guthie mbara no angithie mbara age kuinuka ri mundu uria ukaumia ni nie mundu uria ukorwo ni ciana ciake ni nie mundu uria wira uria arutite munene wa gwaka mucii tondu atumia nio makaga micii ni nie koguo no wega njugi ati hihi mutumia ena umenyo na utauku muingaingi na mwarie mahinda maya gukira mbere 2007 no uguo ti kuga ati ngui hihi engiumira ndingimu affect oro na njira ndito koguo ni wega ona riu agitua matua ri akorwo agitua itua aramenya ati itua riri ritikunyingiria thina-ini na riu atariu no guo atumia makoragwo manyitanire na ikundi na atumia aria angi hihi ta mwena wanyu wo thaya ri ni atia utiganu na matura maria mangi atumia mareka
wa mbere atumia othaya ni mahotaga kunyitana na tariu kwina uteti undu mwe ingiuga ni marahota gwikana civic education o ene ni marahota guteithania thiini wa gwika civic education na kwirana ati matiratariria mundu ng'ania no ni kurerwo ati candidates ri magakorwo mari aya nigetha mundu wothe akeingira ona atumia ari akuru ni makamenya aya ni marathurwo candidate uyu oigete ona twirire ona no tutirakwira ugathuri ucio riu ningi kuri na civic education ya kuhota kuhakikisha ati mundu wothe ni akoimira nigetha aikie kura nigetha ona uthaya gutakwirwo ati ni one of the hot spots ciana cio thaya nicio ire Eldoret nicio ire Nairobi nicio ire Githumo nicio magarete igathie mawira koguo twe concerned ta andu othaya uhoro wa matura macio mekunene na ithui o toria twi concerned no thaya koguo tutirari uhoro wa thaya tu turari uhoro wa bururi wothe na ona atumia maikara thi matiaragia uhoro wa thaya tondu moigaga ciana citu ciandikitwo mawira ciumagarite igathie kuruta mawira ma kwandikwo na ma biacara nja ya uthaya koguo ni turahota kwirana koguo tugiikia kura tutigeciria uhoro wa haha tu twiciria uhoro wa bururi wothe tondu kuu nikuo ciana citu ire na ciana cia bururi na ciahota gukorwo ti citu specifically no ati gutire handu mundu atoimagarite guthie gwetha umithio wa muthenya na tari we wita Doria ri wona ana kana Reverend Doria ri hihi woni waku ni uriku tondu atumia ti aingi mararugamirio na githurano giki kiragithii gugikika ni anini muno taru no kirora governors kana senator atumia ni anini hihi ni mathina mari kureciria nimo atumia maretigirie nigetha maingirire mawira-ini maya wa mbere uteti ni uri ndoro ni uhakanagwo giko na atumia ingi ni metigirite muno kuhakwo giko mutumia angenda ndakagie giko aikare mwega ucio ni undu umwe utumaga atumia uteti no ahakirwo ndoro koguo andu aingi ni mawetigirite ona to atumia tu ona arumia ingi ebo na mari meciria megana mangirehe ugaruruku bururi-ini ona atumia amwe ahinya muno mangirehe ugaruruku munene no maingira uteti-ini mahakagwo giko magacambio na macambagio ni atumia ari angi na magacambio ni arume ni undu wa gitumi kiu magetigira tari tungirora andu amwe mana rugama bururi uyu nimwe mana hakwo ndoro na mana korwo mari atumia hinya muno for example no juge mundu ta Martha Karua hakwa nie mundu ucio ni mundu wanakorwo ari mundu wa hinya muno bururi uyu ona hindi eragwo ati nowe mundu rume uria wi thirikari-ini na ni uria arutagira thirikari yo wira no acoka mwena uyu ngiriria atari hamwe na arumia acio ri makamuhaka ndoro riu atumia ari angi mona uguo ri mundu agetigira tondu ndakwenda kuhakwo ndoro ya muhirgo uriku ndakwenda maundu make moiguri ukiririkana Wangari wa Maathai hindi acambitio muno ona agetwo kihi riu atumia ari angi mona mundu uria arekwo ti atumia ingi mangenda gwikwo uguo na ati utuike ni warutwo nguo njaga yaku ni oneka ngwiciria nikio gitumaga atumia metigire ucio ni undu umwe wa keri ni ati uteti ni ubataraga mbia uteti wa bururi uyu ni watwikire ati nigetha ugathiuka ugatwike muteti kindu kiria kingi ukabatara niki ni mbeca tondu andu aingi ni maregire guikia kura matahakitwo so to speak ati wona wathi hari mundu wa mwira ni urarugama kana kirute kaduthu riu kigure kindu riu mutumia agakorwo ndari na indo njiganu cia kuhota gwika uguo no ena meciria mega mangigarura matura na tariu mutungatiri tariu kanitha ingihota kuona ni marabatara kugia na mundu urugamire tariu tuge ni ta Nairobi kanitha ciothe iria ci Nairobi ciuge ni cikwenda governor no ciucarie mundu marona no arute wira ucio cirugamie mundu ucio na ona makimuhe kire giothe gigubatarania na mundu ucio no kanitha marugame na mundu ucio nigetha atuike wa ukana rugama na kuruirira gitigia hau itura riu kana county iyo marenda hihi kanitha ni onaga tengiko u kana no mwaka tugitige are mena wendo ucio magakirugama kanitha no ihote gwika uguo no kuri na iremithia ingi cia gutuma irihote gwika uguo gitumi ni tondu mundu rume uyu urarugama ni wa kanitha muna mutumia uria urarugama ti umwe ni atumia atano marenda giti na othe matikiumite mutumia kanithana riu bururi witu ni utwikaga polarized na
kugayanio andu makagayanio na kabira iria umite na makacoka makagayanio na maundu mangi riu kanitha ingi support mundu umwe riu ningi nayo ni arehe ngayukano ingi ati kanitha na iranyitirira ng'ania koguo ni undu wa gitumi kiu kanitha nikio hihi icayaga wi nigetha ti gukorwo ndiri na undu ingihota gwika uguo no nigetha mundu ndakanoige atiriri ndagoithirio ni kanitha kanitha niguo wahurire ni undu wa gitumi kiu kanitha ikeririria ati andu magie na kurugama o ene undu uria ungi na ti mwega ni ati ona korwo no kuhotekeke uguo ri kanitha guo mwene ni uregaga kuiguanira ukarega kuiguithania tondu riu twakinya hau ni tutuikaga selfish tukagia na kwiyenda na ndinama ungita tungatiri 10 haha a kanitha itiganite umorie maranyita ubaru ni undu wiki hamuno ati matiranyita aingi matiranyita mundu baru ni undu wa urio igite kana ni undu wa ukristiano wake maramunyita baru ni undu wa ruriri urio imite na nikio ungithikiriria Bishop wa Bondo tutumire kanitha ucio tondu niguo ri na example njega ungithikiriria Bishop wa Bondo ara support for example NASA ti tondu ati hari undu yugite wa hinya kana wa bata gukira Jubilee nake Bishop wa Mount Kenya for example Mount Kenya Central ndara support kia Jubilee ni tondu hari undu yugite wa bata ara support tondu kuu ni kuari kuu ni kwa ikaraga interest cia hakuhiri handu hachia bururi ri ikaga kugavani matua maitu koguo nikio hihi kanitha uri na weakness iyo na hihi mwathani no agututeithia tumi overcome over time tura overcome maundu maria mangi nigetha kanitha tige gutuika parokio in itself ati to supportaga ng'ania ni tondu niwe witu tariu no ngwire ati ungiuka riu uthaya andu aria hihi marugamite no ngwire ati they cut across denominational line tia kanitha umwe no twatua kumahurira kura tutithia kwira andu aitu riu ithuĩ turathura ng'ania ni tugeragia kumera tuthure mundu uria wagiriire uria ungitwara itũra ritu na niguo na tau tondu mahinda maitu ni marathi mathirite ngwenda wirorere kamera ino utare mutumia ucio uraguthikiria kana na muiritu ucio ona thuri by the ni meroragira gitati mere uria ungienda kumera kahinda-ini gaka utarani waku wa mwiso riu atumia aratakwa ona thuri aria marathikiriria gitati ngwenda kumwira ati mahinda maya ma uteti ni maguka na mathire no uteti uyu niguo ugutuma maundu maitu ma bururi maikare uria maguikara miaka 5 koguo matua maria ugutua ni mavata muno tondu uteti toria tweragwo ni president wa tene niguo muturire siasa ndio maisha koguo tungiaga gwika maundu maria makinyaniru na mega no twage guthondeka bururi witu wega koguo ithui tatumia wa mbere tumire tuthie tugaikie kura wa keri kamuira kahinda kau gakinyite tumenyerere tunua twitu nigetha twirane o maundu maria mega na magiriru tutikarehe ngui tutikarehe othu tondu teti uyu wathira tugutigwo turigainie migunda tugutigwo tugithie thoko imwe tugutigwo tukigura iria handu hamwe ithuĩ turithomithagiria ciana cukuru umwe koguo tugithura mundu tuthure mundu uria uguteithia cukuru ucio uria uguteithia kanitha ucio uria uguteithia itura ritu tukimenyaga ati tugucoka tutigwo turi andu amwe tutikae kurehe bara kana ngui ningi tumenye ithuothe tondu turi a Kristiano atumia tucokaga mutharabaini oro umwe wa Jesu Kristo na koguo tondu ithuothe twigwatanagia na mutharaba ri twike ta uria Kristo angienda gwikwo thengi muno mutungatiri miroreri wakwa ni twakinya muico wa gaturwa-ini ni mwakigwa mutungatiri ndori uria tutara twita atumia twita thuri twita kanitha twiri ithuothe matura-ini nginya bururi-ini ni ate tuwika mahinda-ini maya na riu twarikio na kuhituka kihinda giki gia guthurana tugutigwo uria turiona andu acio noko tutiraria ruthiumi rumwe twi kindu kimwe rekei tuige thayu tugicokereria ngwenda tucokererie na ndagitari nigetha tumenye umuthi hihi ni murimu uriku kana ni undu uriku ekwenda gututhomithia ndugathie haraihu caria karamu na karatathi nigetha ucokererie uikare thi weterere tugicokereria na riri na ugima thengi muno mutungatiri urathimo muno ni ngatho ikare uri murathimo thank you